Mwanake wina ukuru wa miaka 27 no tahikanitie undu uria urahuthirwo kunyirwo hoti wake wa gutongoria niwe ukoretwo kimakia makia ODM toro kiria kiuge munene kaunti-ini ya Migori gwota mwena wa Luo Nyanza. Aretwo Eddie Gicheru Okech uria urang'ethanira na Ochilo Ayako wa kiama kia ODM mbitĩka iria tumite kiama kia ODM kihuthire urito wakio wothe kugitira giturwa giki. So as long as the local communities feel comfortable with me, as long as I'm in touch with the needs of the local communities and I feel protected by the local community, I've been very comfortable. I want to take this early opportunity to invite my competitors to the celebration we intend to have on Tuesday when I'm declared the winner. Githurano giki kimurikitwo ta kageri karia gekuhuthirwo kuona kana urito wa Raila Odinga ni uramumuthuka ta uria gukoretwo gukirwo. Ambunge mwaho wake makoretwo makiregana na uria arenda, makiria makiregana na mendekithia ma President Uhuru Kenyatta watho-ini wa kigina wa mwaka wa 2018-2019 na marenda kuhagura mutongoria wa rĩngĩ bunge-ini ya bũrũri John Mbadi uria withiritia mwanya na Raila Odinga, na aria me mwena wa gĩcũa-inĩ ni mathamitie wihokeku wao nginyagia mũromo-inĩ wa munini wa President William Ruto. Kageri ga kurora kana atongoria aya maronania uria muingi urenda gagakorwo kari muthenya wa Jumatatu. Raila is the leader, actually undisputed leader of the Luo nation worldwide. Now that Obama has retired, now it is only Raila, no any other person. Ithabu ria gavana wa Migori Okoth Obado ni undu ungi urerwo wae gugatwithania moimirira ma githurano giki. Atongoria thirikari-ini ya Migori maranyita mbaru Eddie Okech na makirugamia cira wao maroiga ati kiumia githiru gavana wa Siaya Cornel Rasanga oigire ati riria maobitha EACC mendaga kumuikia ngono ni kuhuthira mbeca cia kaunti ya Siaya ũru ahurire Raila Odinga thimu na maobitha EACC magitigana nake. Maroria Raila Odinga atiganeirie Okoth Obado niki. And we have confidence that people tomorrow will come out and vote despite the incidences of intimidation here and there. We still are relatives and friends, and we should join hands together. Ihinda-ini riri maobitha borithi ni mambĩrĩirie birigiceni ya kuhitana na ciĩko iria cingĩcũngĩrĩria ngũĩ kaunti-inĩ iria ĩrĩrĩmbũkaga ihinda-inĩ o rĩothe. Maobitha aya makiranĩra atĩ ũgitĩri ũkũgacĩrithio na njĩra ĩgwete mbere hindi na thutha wa gĩthurano. Mothe kenda mũiyũru kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ aikia kura makĩria ma 388 arĩa me icigo-inĩ 8 cia ũmbunge iria ci kaunti-inĩ ĩno na arĩa magakorwo magĩthiĩ ceceni-inĩ makĩria ma 827 gũikĩria kura meyumĩrie gũtigĩrĩra atĩ mũgambo wao nĩ waiguo mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Migori, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.